Wana nyobeno era haririirio na nigetha tuikurukie na tuige mwire wa muriri tuperi na jirere yagireere twagucokeria gatho tondu mufango uyu wothe ni wawonete ona riria atoimite muhuro wa riwa tugukwira ni wega tondu muthenya wa umuthi ni ukinyanirire na nigetha ndeto eno ikinyanire kuringana na mufango waku thengio baba mwega ni undu wa patri tigarite ya igogora riri koro wai hamwe na ithuwe na nigetha wega waku ngai ukoro rugamite iguru ria bamiri na nigetha uthii na mbere kumumiriria na kuhe hinya kumahe hinya naguo wega waku utuike wa gutuigana na twaho baba mwega twitikite kuigwa ni wiguite na kuhingia ni uhingitie tukiugaga ithe witu wa iguru ritwa riaku riria muru uthamaki waku uke ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũtua mũthĩciria gũtũigana na gũtũrehe mehia maitũ o ta ũrĩa tũagĩrĩre matwĩragia na ndũgatũtware mageri-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩũndũ ũthamaki-inĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene amen. Kũmaika gaka nĩ tũkũhe mũndũ ũgwĩtwo Chege the son to Penny nigetha oke ahingũrĩre macini ĩyo ikũrũke kahora nĩ ũkũngaindwo nĩ ũrĩa wĩna macini tondũ he ciugo tũgũkorwo tũgĩthoma tũgĩka ũguo na nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka kuma hau ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ igũrũ rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ ciathirĩte o narĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩ ho ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru nĩrĩo Jerusalemu njerũ rĩgĩikũrũka riumĩte na igũrũ kwĩ ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe na ngĩigua mũgambo mũnene ũkĩaria kuuma gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩikaro kĩa ngai rĩu kĩrĩ hamwe na andũ nake arĩikaranagia nao nao matuĩke andũ ake ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao na nĩegũtuĩka ngai wao nĩekũmagiria maithori mao mothe na tondũ gĩkuũ kana kĩeha kana kĩrĩro kana ruo itigacoka gũkorwo kuo rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru ningĩ ũrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga atĩrĩ rĩu nĩ nderũhia indo ciothe ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ andĩka ũguo tondũ ciugo icio nĩ cia kwĩhokeka na nĩ ciama agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ nĩ kwahinga nĩ niĩ Alpha na nĩ niĩ Omega kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro mũndũ o wothe mũnyotu nĩ ngũmũhe maĩ ma kũnyua mwathani twagũcokere ngatho nĩ ũndũ wa ciugo ciaku cirathime na ihutie ngoro citũ naguo wega waku ũtuĩke wa kũigana oro ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya o tũcoke ngatho amen. Ngũhoya rĩu andũ a makĩeheria macini no tũheo rwĩmbo nĩgetha tũmahe chance ĩyo na nguona ta angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mũgeka nĩ nguona ũgũkorwo wĩharĩirie kwehera tondũ nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩeheria mĩgeka na nĩgetha ũkĩmeheretie indo ciothe. Oh, my God.
mwathani agocwo ni ngwenda tuheo tiri na nigetha atungatiri twambe tuoye tiri ucio na nigetha tuhote guthii na mbere ni tunengerio tiri thank you ni undu wa aria mena family Tugatiri othe ni mwanengerio tiri kwina angi me mwena uria aria me hakuhi na tiri ucio mwanengerie giciko kiu na moe Come pastor, you can come through. Come closer, please. Near the daughter, we can Rekei tuhoe. Na kuona ati mwathani we ni wavangite na ukagera matuko ma Penina. Muthenya wa umuthi ni tuoka twi ndungata ciaku. Na nigetha tuhingie ta uria maandiko maku matwirite. Na kuona ati ni wonete ni kwagiriire woe muoyo wa Penina wa Jiko Githuku. E mwari wa ithe witu. E our sister, e auntie, e mother. Ona gwata baba mwega marito wa maria magi mothe makoreto magi tumiro ni adwa bamiri. Ona arata. Muthenya wa umuthi. Tue dugata shiaku baba mwega na adwa bamiri. Ona aria uthe mokete muthenya wa umuthi maria arata mwishi uyu. Tue ya teri uyu na tue iga teri ushoke teri. Na guo rukogu ushoke rukogu. Twetikia baba mwega na twina wira mutheru ati muthenya uri akarumbeta gaku akahuhuo ni ukoya baba mwega mwiri wake no twika wa kugarura na nigetha koro e omwe waria magatwika agutungaria raini ithwe baba mwega ni twacokia tiri o tiri ni mwathani naguo muthenya wa umuthi twanengera na roho wake moko ine maku wegai wa mubire theini ware twaraithe witu Onari ya morio, onari ya roho mutheru, tuwa hoya, tukiugaga ithe vitu iguru, retu wari akuri ya munu, uthamaki waku uke, ori ya wendete we, niweka kukuku uthi, otu wari ya weka kuku iguru, utuwe mutheru shijia utu igana, na utuwe remehia maitu. Otu ratu wakira rama tuwe hagia, na utuwa rama giri ini, na utuono kia utuono kagia uru ini, niudu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kukosho, kena na tene. Amen. Nego hoye ri utabadari chege anegere rio de san thank you chege That is the reality. Nutushoke tunegere ashiari. Mr. Githuku na Pastor Felista. Ngeda nao meke teri. Rura wagi kenone taudu tuena wira wate penini ara hurukire dhine wa mwadhani. Na koguo gaya kete orane tenigo kwa gini. We have now the sisters. The brother, sisters and the brother. Oh, and the wife Yajega Oronake, akoro igurufu ineo. Sisters and the brother Jega, amuna mutumia wake. Wanegere yo teri, please. Angeno wanegere yo ishiku kiu. Uyumideri yo, akivoro. Ya wako ni. Mitanea yara. Ini kan yang wakonya najaga. Oh, mungkin kan yang najaga. Ini wakonya najaga. Ini kan yang najaga.
mumuhe space tafadhali areme hau dhudha wake musoka soka dhudha kidogo kenda makoro mena space jegano eh tuetere ndoko ikira hinya that's how the reality ndio na ugire shigo icio and now we agree we are all in agreement in Jesus name. Siana siao shukuhiririe Siana siao shukuhiririe before I call upon the uncles now ndio mekurumirira na aunties the uncles and the aunties to follow Mari apa miri family members mike ya maka house pesa nini mashoka shoka dhudha together tote jabi wa abgoi namutumia wa geduku walo scheme wereria na wajega beria Okay, mwenegerere ya hugu. Na please da koroko wote kaka ndora me akwi muno mushoka shoka dhudha hanini nigetha tutie ko yiri ya family muno. O dhudha tu hanini tu kinyare mwe. Nigetha tukote na irima tu na space na. Na idwashege. Idwashege please na idwashege na negeri otiri. Please tabadhari idwashege. Na negeri otiri tabadhari idwashege. Please ajabiu kaina. Mahe space, hei family space, rame hawa mage soka soka dhudha hanini, tuko mahe space hanini. Nigeza todo mahera, mahe geti ni mekuhera, mekuhera. Thank you, Idawashege. Thank you. Negeririo Jabi. Jabi niya negeririo? Jabi uka. Jabi? Please, okay. Turore hawa ugu muno, adore mara arora kiria, yes. Ramana tidiri ya murore muno, nigeza. Space ini harus di space ini jaga muno. Ini. Rike alus kau mahal space ya kuma. Nih ada tuh mahal chance yo. So, a mama, na tata tepadari, kuiriria, na cousins, kuiriria ini atau mahal that opportunity. A mama, na tata, na cousins. Baba dia kana baba nake naikirie kwanza baba nake dia none wanaenda kwa kene kirio tirige baba baba ken dai nikitie nene kirio tiri hau nagishiko nene kirio aria kaze chunga po tana je futa hapo nyuma kidogo thank you Aunties? Yeah. Adora meta go Jerry. Wajiko, sorry. Adora meta go wajiko, sorry. Adora meta go wajiko. Penina wajiko ni wasio. Ara meza open na wajiko makwiriria. Penina Jerry, open na Jerry. Oh, Mikeirie. Okay. Fine, I get it now. Okay. Thank you. Na na mahe ara meha umasoka soka tudenga tuma space tabadhari. Kata mahote goikia. Namo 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 nam
ya diwe om. Enak, enak mudur dia, namu korwe hau, karena gerer yo tiri ni kata aikiri yo hau ni kata tiri ko karai hu, ni gerer yo, ni gerer yo, thank you. Enak mudo ge, uta ge uta wiki tiri dora ge magi kia, maybe you are too, oh enak enak kira ya, yes okay. Kebal mana gerer yo tiri, enak gimi ha mana gerer yo tiri nao. And the nephews and the nieces. Nephew and the nieces come over now. Nephew and the nieces. Nephew and the nieces. The nephews and the nieces. Thank you.
na bishop wa Kenya hana. Thank you so much. You know, do wanna get this award? To raise the veto, on the Amorio, on the Arhomo the Ru. Thank you. Wamorom Radima, Naruto, you know, Doctor Weka, Godato Wakeradimo, and together to Negre MC, and together Kumaha, we know Doku Yamahua, and you take it again one morning, come on the Megaka to Hoy. Either we took Mogan Tosho Kiragado, you do have a Kuno to Waku. Kumare ria ndeto eno yekekire nitwakuhoire kiabiriria kiega na gwatakire kiriro babo mwega kira turona ndagikeno nitwagucokeria ngatho muno makiria ni undu wa gutuherera riega na watunyitirira itu muthamaki mwega tondu noe mwene kirathimo na wareka ndeto eno ituke ya kurikirira na njirajega ndahoya baba mwega ndedungata yaku kirathimo giaku ni undu wothe unyitite itemi iguriria ya family no mwathani ndakoyo thina mbere kumahe kirathimo giaku ithe witu naguo bega waku thina mbere wonekanite tondu we wigai na gutire ngai ugitarie tawe ari othe mokire na aria mejireine magicoka kuria mekumite mwathani ndahoya baba mwega ngendo cia thabari anigetha maundu mothe ngai mwega matuike makwagira na family ino ya ndugata yaku motha makimwega pastor Frisa na our father Mr. Githuku uthina mbere kumahitha thini waku na guthina mbere kumomiriria na kumahe baba mwega gikeno giaku tondu we wigai na gutire ngai ugitarie tawe tugicoka micito baba mwega mundu kuria imire ndahoya ngendo cia thabari naguo bega waku tuke twigana naguo reke kigo giaku gikoro kiutheri witu o mundu rita riake tugithie baba mwega tukingame hango ito ya omuthenya turirikanage baba mwega we have a date with the destiny ati tumuthenya omwe baba mwega wa mithenya nitukoima muhuro wa riwa atuke tuturani hamwe nawe matuko matari muthia twagucokeria ngatho na twakwira ni wega na twaho twitikite kuigwa ni waigwa na kuige ni wahingia tukirekire kirathimo giaku kiradaruo ku baba mwega theini wari twareithe witu ona ria murio ona ria roho mutheru Tua hoya tukiugaga ithe witu iguru ritwa riaku ni ria murugo uthamaki waku uke o ria wendete we niwikagwo guku thi tutareka guku iguru tuhe ho muthiri ciaku tuigana na utuere mehia maitu o ta itwagira matuyagia na ndugatutware magira-ini na uguo tukiutorokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku o na hinya o na kugoocwo tene na tene amen wamoro murathima MC nigetha gitwini ni undu wa mutaratara wa mahua Oh, yeah.